Ndacio kunyanĩria kũgerera mĩtambo ya ũkinyanĩria wa mũingĩ Facebook, Twitter, Instagram na maũndũ mangĩ ta macio, na nĩngũkwĩrĩte Akenya aingĩ nĩmathondekete mbeca nyingĩ mũno kũgerera nenda ici kũrĩa makĩkĩra mbica cia indo iria marakĩendia, na ũngĩrora haha ndĩkĩrĩ na indo nyingĩ mũno cikĩrĩ haha nĩ imwe cia iria mwanake wĩ haha ũĩkaine ta Kevin Mũragũri endagia. Karibu sana Inooro TV na ũkĩgeithia andũ kũrĩa wauma. Nĩ wega mũno. Hama rĩtwa njĩtagwo Kevin Mũragũri wa Gĩthua. Nyumĩte Mũrang'a no njikaraga haha Nairobi. Nĩngwenda kũgeithia aciari akwa. Mwetagwo James Gĩthua aikaraga mwena wa Limuru. Ũcio ũngĩ etagwo Esther Wanjiru aikaraga mwena wa Mũrang'a. Sister yakwa mwena wa Rwaka na brother yakwa mwena wa Kahawa. Yes. Kevin nĩkĩ wĩkaga? Niĩ ndĩkaga fashion design and marketing. Na mostly dealaga na fashion na kĩndũ gĩtagwo branding. Fashion nĩyo gũthondeka nguo, branding nĩyo ĩrahusiana na ũhoro wa printing na indo ta icio ũguo. Ũguo nĩ kuga ingĩenda ũnyandĩkĩre t-shirt, ingĩenda ũnyandĩkĩre ngũbia tondũ haha nĩ ndona wĩna ngũbia na t-shirt. Ũngĩenda burana, wende hoodie, ona kathuti kau wĩkĩrĩte. Ona kono ũgathondeke. Akoragwo ũthondekere. Na wambirie wĩra ũyũ rĩ? Ndanjirie ndĩ thukuru no officially nĩ 2017. Nĩrĩo ndaregistrire kambuni. Ũguo wĩna kambuni yakwa? Wĩna kambuni yakwa. Ũrĩa ũkĩmwana kĩnini ũguo? Ĩtagwo atĩa? Smiles Collection. Na hihi wĩra waku ũrutaga atĩa? Nĩngoragwo na workshop na office yakwa ĩkoragwo ĩ hau Imenti House haha Nairobi, na workshop nayo ĩkoragwo ĩ Nairobi. Nĩtũkoragwo na mabundi na nĩngoragwo na andũ arĩa tũrutaga nao wĩra wa printing. Na rĩu tuge mũhiano nĩ ndĩrona haha hena ngũbia. Yes. Kobia arĩ gakobia karĩ haha ũguo. Gathondeke wega. Gaka kwandĩka na mbeca cigana? Gaka kandĩkagwo nĩ kũringanaga na kĩrĩa kĩrandĩkwo. No ta rĩu ũguo ĩguo hana nĩ kuma 500. Ĩno ĩmwe? Ũgacoka ũkamĩendia mbeca cigana? Ũguo nĩguo ndĩrauga kuma 500 no nĩ kũringanaga nĩ kĩĩ kĩrandĩkwo. Ũguo korwo nĩ ũrandĩka kĩndũ complex no ĩgũthiĩ hambĩte. No the minimum price nĩ 500. Na mũndũ gũtirĩ ũndũ atangĩandĩkĩrwo? Gũtirĩ kĩndũ atangĩandĩkĩrwo. Ũngĩra enda kwandĩkĩrwo. Na hihi rĩciria rĩrĩ warutire kũ? Niĩ ndandĩkire fashion design campus. Ndarĩkirie 2016. Ũguo mũndũ e thukuru rĩmwe nĩonaga pocket money ndĩraigana. Ũkanjia gwĩciria nĩkĩ ũngĩka nĩguo ũgĩe mbia kana ĩigane. Rĩu ngĩcemania na andũ mekaga printing, alafu ũguo twathomire thukuru ũhoro wa fashion rĩ, nĩrĩo ngĩona no nyanjie kĩndũ. Na ũguo nĩguo rĩu ndathire ngĩhingũra kambuni. Na rĩngĩ mbeũ njĩthĩ nĩ makoragwo magĩciria kwambĩrĩria kambuni yaku kana kwĩyandĩka kana kwambĩrĩria handũ nĩ haritũ, na makĩria makĩrora hihi mbeca iria ũrabatara nĩgetha gũkorwo ũkĩambĩrĩria ũndũ ũcio ũretagwo capital na gĩthũngũ. We nĩ warĩ na moritũ ta macio ma kwambĩrĩria kana kuona mbeca cia kwambĩrĩria, kana hihi kwamba gwĩciria atĩrĩrĩ ndĩ mũndũ mũnini ndingĩona mbeca ici? Ũkĩanjia no nginya ũritũhĩrwo hau ndikũhenania. No ngĩanjia ndanjirie na iria ndarĩ nacio. Ũkanjia na kwambia ũgaprint ta t-shirt ĩmwe ũguo, ũkahota gũprint 2 3. Tondũ niĩ ngĩanjia ndambĩte na savings cia kĩndũ 6,000. Ngĩhingũra nĩguo baadaye nĩrĩo ndathire ngĩaria na aciari makĩndeithĩrĩria hanini. No ũhoro wa capital ũcio no nginya nĩ thĩna ũmwe mũndũ akĩanjia kambuni na kwaga ngũmĩta atĩa impatience. Wetereri. Tondũ mũndũ enda agĩe mbia hau. No nĩ ũgũthiĩ ta mĩeri igana ũna ũtarĩ ũrona kĩndũ. No nginya weterere. Koguo tuge wambĩrĩirie na mbeca ta cigana ũguo? Ndanjirie na ingiuga iria ingĩririkana nĩ 3,000 iria ndambĩte gũcĩvĩte. Na harĩ wĩra ũyũ kana wĩra ũyũ nĩ ũrĩ mbeca? Ndikuga ndũrĩ. Koguo no wona kanyamũ kega? Ndingĩaga kanyamũ. Ndũgagĩtigĩre matigagĩkũ gweterera na hau kanyamũ kau ũkiugire wona tũnengere. Nĩ kanyamũ no nayo nĩ ĩrĩ seasons. He hĩndĩ ũkwendia mũno, he hĩndĩ ũtakwendia. Ũguo nĩguo self employment ĩkoragwo. He wiki ũngĩthiĩ wone mbia na he wiki ũngĩthiĩ na wone ũtane. Ũguo nĩ ũgerie kũmanage mbia ciaku wega. Wiki no wona wega ũmenye nacio next week ũmanage ũguo wega. Tarĩ mwaka mũthiru kũrarĩ na gĩthurano na nĩ mũreka branding mũno ya t-shirt na maũndũ macio. Mũtigagĩthũkũmire mũno? Nĩtwageririe gũthũkũma. O iria tuonire rĩ, nĩtwarutire wĩra mwega. Tondũ ona nĩ njĩkaga nginya branding cia company. Ta rĩu andũ arĩa marenda kũbrandĩra t-shirts, ngũbia, indo ta icio, organization, universities na indo ta icio ũguo. Na hihi mathĩna marĩa ũgeragĩra namo wĩra-inĩ ũyũ nĩ ta marĩkũ ũguo? Ũmwe wamo nĩ kũruta wĩra na mabundi. Okorwo harĩ andũ marĩ maheni ngwĩciria nĩ mabundi.
koguo imwe iyo ni one of the challenges iria faceaga. Iyo ingi nayo ni tondu ndiri o thukuru ri ni ndiracokire masters, koguo ku manage wira na thukuru rimwe ni hari gathina hanini hari nie. Yes, indo ta icio. Na fabric ta ici cia iria cithondekete nguo ta ici ri tondu tuguraga fabric alafu tugatuma ri ni ukoraga citironeka. Koguo kamwira ucio nete iyo ni challenge nene muno. Muciro guku kana ni tuguraga guku no iria ringi rimwe ciumaga na nja. Haria turutaga nao tukahota kurutana mwena wa nanja. Na hihi hari kiuria mundu areyuria ungimenya atia nguo iria njega tondu thiku ici indo cia mathara, indo cia magendo ni ciingihire, ni gwikira ukero ni kega gakionekana ugakorwo hau ka mathara hakumenya mundu toyo horo wa nguo no age kumenya. Mundu wi horo wa nguo no yo ngimenya tondu tariu ive uria tumenyaga ino ni cotton, ino ni polyester, ino ni nylon, ive no tumenye tondu ni tuthomeire. No tariu mundu ta aragura ri no hinya muno amenye horo wa fabric indo ta icio. Riu no athire he mundu atrustete no amwenderie kindu kiega. Tondu mundu we biashara no ye biashara agoka kwire ino ni njega na irakuruta wega, ino ni cotton 100%. No we ni aramenya ti cotton, no we tondu nduwi no ino ukugura. Na nguo ciaku kana indo ici ciaku umaketa kuria nenda-ini cia ukinyaniria Facebook, Twitter na maundu mangĩ ta macio starĩrie hau? Niyo na market yako area nene yumite mitandao-ini. Ni ngoragwo na Instagram page itagwo Smiles_collection na Facebook itagwo Smiles Collections. Na Twitter onayo noguo Smiles Collection. Na hau niho mundu athiaga tariu ta ici tuge ndina design njeru ngathie ngoya andu models tugathie makahurwo mbica. Riu mbica icio nicio uguthie wikire mtandao-ini ta Instagram wa Facebook uguo. Na kuma hau mundu ona ari ugekira namba aga request tukamuthondekera. Alafu ona tongi imwe ta ici ta fulana tonginya nginya moke wabici. No ma order online ugathondeka alafu kamatumira kuringana na uria makwendaga. Koguo ni matwaragira nginya haria mari. No riu tari thuti no nginya mundu akiagethimwo tondu tutiendete gutumirwo measurements tondu ni very sensitive. Ware no ureherwo measurement umondekere nguo yake kuigana. No riu umuthimite we ni uramenya ni kumuingira wega. Na ni cio ndirona imwe ci haria haria screen-ini thuti ni ndona thuti hau ni Instagram yaku. Ile ni Instagram page. Cio ni cio tuthondekaga, iyo ni hoodies printed. Cio ni thuti tariu cia mauhiki. Cio citagwo bomber jackets. No ta cio ta ici cia ho iguru. Koguo ona cio hiki ni utumaga? Ona cio hiki ni utumaga. Riu tariu guo iyo yali offer no uhure mbica ukamera kwina offer. Uria makugwira mathii ukamwenderia na offer. Koguo aria makoragwo makirora page ni magwagira offer imwe. Na tukiaria uhoro wa mitandao ni ringi ni koragwo ikimenererio no we haku ni urane ni guteithĩtie? Ni ndeithĩtie. Ngwiciria thina uria ukoragwo ri ni mundu agathie agetia kindu mtandao-ini alafu kiria arona ti kirareherwo. Ngwiciria hau niho andu makoragwo makiemenereria mtandao. No mwena wa biashara ithuĩ turaruta biashara ni tuteithĩtie muno tondu ni urahota gukinyira andu aingi ukira uria ungimakinyira ugithie na door to door o murango kwa murango marketing. No tariu mtandao no ukinyire nginya mundu wi nja wa country tondu he aria nginya ukoraga mundu wi Australia akauga arenda nguo agagutumira tariu mbica iria onire ukamuka tariu ta ici ni mundu angitumira mbica no uge uyu ni medium uyu ni large uguo ukamuthondekera alafu igatumwo. Koguo nona utari na mtandao ndungimakinyira. No ndona ta mukwenji limit na andu aria hihi mahota gukinyira maundu maya ma mitandao. Tondu ngithie taru kuria gwitu Kairici ni gukora andu me macani-ini angiona matigushughulika maundu ta maya. Ona WhatsApp no tumite mtandao. Andu aingi riu ngwiciria gutire mundu andu aingi muno mena WhatsApp. Koguo na rimwe ni tutumaga mbica WhatsApp. Arata aria wina ona no matumire arata ao. No hau hako limit no limit andu aria matari mtandao-ini. No haria tuthiete ri iyo niyo njira. Ringi kuri andu ndanaigua makiuga atiriri ni monire indo online na magitia no cikiaga gutumwo na ni matumite mbeca. Ruko no cio tari ukora hihi ungi discourage mundu kana ungituma mundu agwitia ngoko ni ndonire indo na ngiro tuma mbeca kuri namba ici momba gwitia namba kana mundu ambia gutumire mbeca. Ithuĩ turutaga na kindu itagwo deposit. Mundu tariu okorwo arenda ta fulana teno
okorwo tuge ni ya 2,000 ukamwira deposit ya kuruta 1,000 ngiri ĩngĩ ni yagĩa product koguo na ithuĩ hena risk tondu no mũtũmĩre product ya gũcokeria koguo ni ũhoro wa kuruta na kĩndũ gĩtagwo trust after rĩu ĩngĩaga kũmũkinyĩra no nginya tũhakikishe twamũthondekera ĩngĩ alafu nĩ tũkoragwo twĩkĩrĩte namba citũ koguo ũngĩaga kũmũkinyĩra no oe namba yaku athiĩ akũgwĩkĩrie rĩtwa na no rĩtwa rĩu nĩrĩo ũrarĩra rĩrĩa kambuni koguo no nginya ũhakikishe nĩ wa deliver na gũtirĩ kũndũ mũtatwaraga nginya mũndũ Meru angĩenda no kũmũthondekera no nĩ harĩ cost ĩyo ya gũtũma rĩu ĩyo ĩthiaga wĩ mwena wake koguo gũkũringana harĩa aratwara gũkũringana harĩa aratũma rĩu cost ĩyo nĩ tũkũmwĩkĩrĩra igũrũ na hihi nĩ ndenda warie na mbeũ njĩthĩ tondũ tuĩkaga mawĩra nĩ magire na nĩ gũkorwo na anake aingĩ me mũng'etho makiuga mawĩra nĩ magire kamakora harĩa na tũmĩraa nĩ hĩndĩ mareka to imagination kauga ndege ĩrĩa ngĩgwa ingĩmendia mabati maya tũmaũndũ ta tũ aria na mbeũ njĩthĩ ũrĩa ngwenda kũmera nĩ mũndũ nĩ anjie harĩa arĩ tondũ ndũgweterera mũndũ oke agwethere wĩra o mũndũ nĩ arĩ talent yake ĩrĩa ahetwo kana kĩrĩa wendete gwĩka na kĩu nĩ kĩongerera wega tondũ okorwo nĩ wendete ndũgũkĩrio wĩrwo thiĩ urute wĩra ũyũ ndiũkĩragio nĩ mũndũ nĩ ndĩũkĩragia tondũ nĩ ndĩwendete na nĩ kĩndũ nyendete koguo ona ingwenda kũmũria okorwo he kĩndũ wendete gwĩka na nĩ ũrona ona ta rĩu acio maraina haha acio no maraire wĩini handũ ha gũthiĩ gũikara mũciĩ koguo nĩ wanjie harĩa ũrĩ onokorwo ndũrĩ na mbia no wanjie o harĩa ũrĩ to nginya ũkorwo na mbia nyingĩ no ta rĩu wanjia nĩho opportunity yũkaga tondũ opportunity ndĩngĩgũkora mũciĩ tiugaga no nyine no ndĩrathiĩ kũina kana ndũrathiĩ ũhiki ũkageria gwetha ũguo koguo mũndũ okĩre mũndũ anjie harĩa arĩ okĩre onakĩo onokorwo ndarĩ na nyingĩ tondũ ona niĩ ndanjirie na t-shirt ĩmwe yanjia na ngobia ĩmwe rĩu no print t-shirt 200 na hihi miaka yũkĩte mũbango waku nĩ ũrĩkũ ndĩrenda kambuni ĩkũre biũ tondũ in terms of thuti no nyende kũruta fabric ciakwa unique ona nyingĩ no nyende kũgĩa na moi ĩtagwo atĩa no nyende kũgĩa na andũ aingĩ tũraruta nao wĩra na ingĩhe andũ mawĩra koguo nĩ ũkũhe nyanake wĩra nĩ ngũmahe wĩra no wamerera gũkũ kwa Inooro koguo mahũrĩra ngoma nengera kũrĩ we director wakwa Mose aranjĩra gaka nĩ ũkũmũtigĩra size ĩrĩkũ guoputi mũrĩu mũno Mose nĩ egũtwĩra size yake ona niĩ nĩ ngũrora karĩa kangĩnjiga na ndũĩ nĩ weekend twerekeire nĩ weekend Kenya thome ndũmĩrĩri igĩrĩ Smiles Collection me wĩra mwega biũ nĩ mathondekeire thuti o hiki waretwo Ziggy kuma kũrĩa Kasarani na hihi nguo ici citumagĩrwo kũ harĩ mũndũ ũroria ũguo citumagĩrwo haha Nairobi CBD Nairobi koguo no akũnyite haya harĩ mũndũ ũrenda roria namba ya thimũ ya Kevin nĩ cikũ kuma mwena wa Naivasha Mother's Kitchen harĩ ũngĩ ũretwo Lydia Muthoni Kala kuma kũrĩa mwena wa Murang'a mũgeithie mũno na tuhe namba ya thimũ ũcio nĩ Ann kuma Kayole mwambie tupe namba zake Wairimu kutoka Kinamba Laikipia acio maretia namba ciaku na ukimatarĩrie wega harĩa mangĩkuona namba nĩ ngũtiga na ona harĩa mangĩnyona nĩ ngũmũtigĩra inyuĩ good rĩu rĩ kiugo gĩaku kĩa mũico ũkĩaria na mbeũ njĩthĩ ngwenda kũmwĩra ũguo ndauga mũndũ nĩ anjie harĩa arĩ ndageterere atĩ he mũndũ ũgũka kũmwĩra atĩ ũthiĩ ũrute wĩra tondũ wĩra ndũgũgĩkora wĩ mũciĩ koguo harĩa ũkona ka opportunity onokorwo ndũramĩki mũndũ no athiĩ handũ akora ndaramĩki mbeca no ta rĩu ũguo ũrerutĩra tondũ andũ mokaga internship mũndũ no oke haha internship Inooro arute wĩra na agĩe wĩra rero nĩ producer ũtige namba yaku nĩ ũndũ wa andũ aya maragĩtia namba ciaku cia thimũ sawa namba yakwa nĩ 0708 901 916 right asante sana Kevin kĩmwana kĩnini kĩrerutĩra wĩra na tukoria mbeũ njĩthĩ onayo ĩrutĩre wĩra ũguo nĩguo wamera asante sana na wathiĩ ũkĩgeithania na ndacokia ngatho thengiũ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na kũrora session ya Inooro TV Inooro rũcinĩ tũkoragia na Kevin Mũragũri nĩ kĩmwana kĩnini na ici nĩ imwe cia indo iria gĩthondekete na nĩ agĩkiuga nĩ wĩra akĩrutagĩra na agakĩ-challenge kana agakĩũria mbeũ njĩthĩ ndũgaikare mũciĩ o wetereire nginyagia rĩrĩa ũkaheo mawĩra atĩ ũikarage harĩa wĩra waku no kũrĩa tũmĩraa ugage harĩa atĩ ũrĩa mawĩra magĩte wĩ harĩa
okay kama imagination mangĩ matangĩhotekeka ona ndege andũ nĩ metĩire nĩ wĩra ũtarenda gwetha wĩra nĩ wethe mwanake na mũirĩtu Kevin arĩ akuma haha na nĩ athiĩte na mbere na koguo o harĩa hothe ũrĩ ũtigĩrĩre nĩ werutĩra wĩra Kevin kũrĩ na SMS nyingĩ mũno cigĩtũmĩtwo na no tũgwĩthi na mbere nawe gũtũmĩra nĩgetha arĩa maragĩgwetha magĩkorwo magĩkĩmenya na aingĩ nĩ arĩa marenda matigĩre kanyamũ arĩ mũndũ wetagwo Monica Kagoni arenda mũtigĩre ga t-shirt I mean ka jumper gũthĩna ndiũĩ size yake no nĩ ngũkĩmũria na no nginya gĩgũikia kanyamũ ndangĩkũnengera ũguo na mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo atĩa harĩ mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo Zipora kuma kũrĩa mwena wa Gatanga akauga nĩ akenio